Asante sana Salim Junior Rwibonero wa Gitoga wa Gathuma aigaga meciria na iroto itigirega wone toro nindwa madamu uyu gwitwo ruze etagwo ruze athi andu ni mamwendete nginya githie na njira ri mendagwo mamwone we'll fall for that. Yeah. Nyana agandu anga nitamagirire muno riu nobody cares much. Yes. Agandu anga ni maikarire wega riu. Andu ingi ni mahotire gwithamba na makihota kuiga wega. Reke tuthondeke hau tuge atiriri. Andu ni maciarire ciana thaka riu. Ona gwithamba muthuri tumaile twakire wega. Tumaine twakire wega ara ingi na to fashion tugigiuka twega fashion igiuka njega maundu makiagira yes ugakiona mundu ucio riu na nwakimenya riu mundu agikirikia kunywa mai nyota ni wikaga atia ni uthiraga riu kuona yes riu nikio raigua atiriri ona to uyu ungi ndaiguite ningi nake akiinirwo ni ndika ni mundu ugwitwa ni John ndeme John Disho augaga ati amuonire thitĩnji-inĩ ya mbathi ndĩka nĩ rwĩmbo rũu na andũ othe mendaga nake mamuone ngwĩcia ihinda rĩu rĩ kwarĩ kaũndũ ũcoke ũririkane ũngĩ wa P3 ya wendo wa mũkaramani rĩu kuona ngwĩciria ihinda rĩu kuona mũndũ ũmwe tu mwega wĩhumbĩte wega ũikarĩte wega you would take time. It was one in a blue moon. Yes. You get at rainira mundu you fall for this at another meda makuoneri. Umeisa. Ono wathiete riu mekite ati na nuona mwena ucio gukagira gukagira yes na miena ingi miena ingi iria yetagwo miena ringi tugeta miena ya tha miena ya tha kana maundu ma tha na ciiko cia tha mahinda ma tene ciari kuo taki they used to be there yes. Ciiko cia tha na andu kuiguanira tha ici reke nguteithie ngwire kata ni ugukomorio hau haku no hurite kingora na giko gia tha kiria kinene muno ndamania ngika ni gukuria thimu ukuria ate ni gwaku ndiraigua kingora ukamwira megwakwa akera mutumia ake megwaka ta taraka milango ni mukuingite na tucio tuothe Ndareke story yo ndareke story yo yes ogo maizeti mayonaga ri reke na reke it becomes very hard na nikionaga andu marutaga wira extra wa gwikira nginya private guards na githetigu ni undu wa gutiga ni mekate to ni moe nduoneka we wanajua wezi patikana ati guthiete kuonokio cio kitene by the way kabuka ngeiguirwo ngongo na ngongo people used to come out yes uthire mundu ngiakomire tondu ni kwari no horo ona kana kuigweka na icera ria guceranira mundu murwaru ni wakira goka na mamu anyu afokera tumarigo hau uguo hena mundu urathie kuonwo murimo uria utekoretwo akigua wega ndakoretwo akigua wega mundu cia karingirira riu by the way kire iheanagwo na kiria cietagwo ke pole icio iheanagwo na thimu ona mundu akwandikagira QR yes quick recovery quick I got do guthoma QR iyo ni kuga quick recovery na akareke story iriku akareke story gukuona physically it becomes very hard yes ciiko icio ciatha ithiete nacio ithirite na nikio wonaga by the way taru urokorwo ati wina kanyamu urenda kwendia na urakendia ni tondu mwina thina yes mwina kabiru ga thibitari kana urenda guthomithia mwana kana we kindu gathiro urenda kuhatura handu na we haria riu we hau haku Wetwega nura kenda kwendia matakaya ni tondu hena kabiru kamutengeretie hena thina keho hena biro ya thibitari kana ki ndugukiandira ndugukira Morris yes Morris ole kwamba kwire atiriri ona ni kwa jaji karite uru muno jikarite uru muno nimekaa vibaya sana hata kama sawa lakini wacha mimi nifanye hivyo wacha nikutafutie 5000 wewe wabe wiferegenye oguo wona mundu akugura ngari iyo ri wike atia wendie mukiuma hau mukihora kona oguo yes akoya thimu halo kaurira kaji
mundu ria nerendia nyamu iria na ni andiru tondu hena kaundu kamutengeretie na tondu ndiramenya we nacio koguo nyamu yo by the way ndugakirie ni nie ndakwira ndugakirie kina tondu arakwira milioni 1.5 ndugetikire ndakwira iyo ikoguo no ni njui ona ungimunengera kenda ni akuoya iko umunengere kenda na ndugakirie hau na ni unengere maya agere gwa guthiaga niguo arataku leo makuguthagira hau yes tondu riu ni njukire ndamwira wega tondu murata wakwa ndamwira wega atiriri nyamu no ndirendia 1.5 na ni uramenya onake nacio ni uwi tondu nducomokaga uguo gathie kwa nganga aca ni uramenya mundu uyu there is a very big possibility ati mundu ucio ena mbeca icio wakimwira giki uguo ne njoera nyamu iriku njoera nyamu ino 1.5 nitiguo njoera nyamu ino akwira ndikaire uru ni uri ahana ni ona ni hena kaundu kandengerete hau ndirakorirwo heka nyamu ndirakorirwo ndoya nigetha kweheria muthako-ini na meciria-ini macio heka nyamu ndirakorirwo ndoya in fact ona itagikarikitie ndikarikitie haya wakimwira ni sawa agakwira ati no ingiona mundu ri ningukwira iyo thimu kwe wakaba wamecikeni kwana atia utina uru no rendia ngugu wiha nie ndi ha wira-ini reke njuke ucio ni gwitwara reke njuke mundu uria witu ri uyu murato witu atiriri ena gathina mena ka problem gakiningi nikambia nikatokere na keira na ndigwite akigweta kuria thibitari ri kai matakihinyitwo muno ndiratigire mena murwaru ni na ndu ucio no mahinyita muno na redia nyamu ire yake ndo ngari aya akinyete hau aredia tondu riri ni aredia ona ndu andothe magire mbia riu ndungimenya ura guguikara riu ndungimuti no ndu wa kumuteithia no rugu gatiriri kenguonie kaundu nyamu aredia aredia 1.5 anyita 1.5 na ni ndiru njega yo by the way nyamu yo by the way 1.5 utangithie wa milioni igiri riri nyamu ona ungikimiedio na 2.5 nema kinya na 2.5 tondu ni nyamu akiri nyamu njega biu akimenyerere kire mutindike ni mutindike aramedia 1.5 riu ri ngwengwa gatiriri kenguonie uri ugwika ni ndiramwirite na ngamwira no ndimwethere mundu ugikorwo hiena tu ni 1.5 ndire nacio tha ici ona ndirakwirwo migura 1.5 wethikiririe nyamu yo muhe 900 900 kuma 1.5 na gwitikira ni rie ndirakwira sini mimi nakwambia 1.5 ya 900 ndakwira ati okay ndo 900 ndo ndigikiaga mundu na igeti hapa kure ti atiriri we 900 na ni uguthe maya meri kowe koro yukita 1.1 yuka 1.1 ucoke wike uguo ikiriria ukugutha maya meri ucoke wike uguo tiari amigura hau ri undehere tukumendia 2.2 uguthe mangi maya Mazi ni arata your circles na le tondu ura muhikukire ni murata waku uramwira ati ndu akaundu mbeca iria urabatara tha ici nigetha biro tige guthi na mbere gwitara atiriri urenda kenda nimo urenda ati ungiona mundu wa kenda tu ngari ndiraguteithia tha ici tondu nduri na thayu ni kabe thiri ukagura ngari ingi riu arangwira we ngari ndi kwendia 1.5 no kuria ni maramba matengeranitie na magana ta kenda uguo macio ni uramenya ni mbeca iria arabatara na ni arakuyeire thiru arakwira atiriri ona mundu angiuka na icio tu atuikete kaba tu ni ndimunengere ejeherere riu mundu urikana mundu akinyua matero VSOP ena mana my word of mouth ena mana riu kariu atiriri kwe mundu kwiraga atio ni biashara no ni hari tha o uria wona na kuria gicagiri na kuria gicagi ni hari andu makoragwo ukamukora tondu riu nduri undu ungi utigitie thutha na mbere urenda kwendia ng'ombe yaku ya iria nigetha either mwana ucio athome athie form 4 nigetha at least arikie mwaka ucio ugathie ugakora mundu ucio
ugakimwira riu ri ni haria nginyite ni ndirendia ng'ombe yakwa akuria wakengiri waiga ati ni urendia ng'ombe tondu riu ri ikiri haha na mwana mucie na riu mwana uyu nona mwaka wake wa muthia no korwo tu no nyendie tu mbeca icio ogwo ire ciothe ndicitwarire mwarimu nie menya ni tumano na mwarimu ng'ombe ni kabanga agurengi njoke ndimione thaa cigana ni ona ngiuka thaa ici ni inigujuga nituthie oka nituthie wathie ukonio ng'ombe kaigua riu ino kamaga rita cigana rucini rucini ndiramikama 14 na hwaini ni rakinyia 16 koguo ina rita 30 ina rita 30 ni ng'ombe njega ni ng'ombe njega ona ndamirora yo ti njuru ni ng'ombe njega na nona ndimirorete wega uramiendia mbeca cigana ngugaga ingiona mundu kuhe igana ria 50 ri kana 150 goe namba cia andu a Farmers Choice acio nio maguraga ng'ombe oguo acio matiuragia maguraga na kiro tondu we ukwendaga kungurira atia tondu riu ri wakinjira andu a Farmers Choice riu acio ni ngumenya marutagio nako ona moko monekaga ku atiriri ino nguragia atiriri ona kono by the way no kwanjora guikarite uru no ria kwana na thirikari ino kwenda ngukuria atiriri ni ukuya ngiri 30 nyambe kunengera 15 gakunengera rucio ng'ombe ya ngiri kana ya 50 ya ngiri kana ya 50 wangingiri ino wa mirengarenga woka ngiri 30 ni 30 na kaima ni gwathukire gutire kundu guthukire ndi maundu maragira na githe mwana ndeguthie thukuru ona ni gikinyite iria mwarimu arenda reke nyambe thie abothie reke thie abothie atire na thina na riu nguragia ati hari icio 30 ungiongerera ki ndugikinye na arigana thiko ici andu matirongerera kindu we reke nigukwariria no aigua nigwika atia nigukwariria agatuma mundu ungi yes anyita ageka atia agatumana akera ucio ungi atiriri teko guo kwa ng'ania ri ni arendia ng'ombe na ng'ombe njega ma ng'ombe oti njega ena ng'ombe njega taki ng'ombe yo ri iyo arambendia 150 no ukikona ngiri 60 ri ngiri 60 nekuoya ucio to ndiramenya undu uria enaguo no wabata iri ibata ria 50 akinyite thi na nekuoya ina riu mwana ndegucoka thukuru na mwana muci nekuoya kaigua mundu okite ndirwa ndwiri wonde tona cio ni githiuruka guku itura riu ndirakirwo ni urakendia ng'ombe tondu ndina kaundu kangorete ngakiuga mundu ngikona riake ria 50 ri nie ndikuikara nayo haha mwana ikarite muci tondu ndiri na thayo nino ina muthenya ni irakinyia 30 na irite irio wega ri ni nginya ona 35 ni gukinyia ngwicia ni tondu ni ciarite ko ni ciarite ngiraruta ta ici atiriri nguragia atiriri akiwa ciarira mwana wayo ni wakiona njao yayo ria igana ikirie gwitia mbegu atiriri waiga uramendia atia igana ria 50 ng'ombe cia muthemba ucio na kiriari ona kwaruta na nigo makiriithagia wega matiendagia ng'ombe uguo ona kwa muga ino tigane thina wa ngora ri no tigane undu ndina thina uyu wa mwana uyu ri ona hakiri mundu wiriga guka kanjure kana ndi mundu rigana ria 8 na hingo ni undu ndiakio ni nganyitwo ni thina muhurire riu muhurire riu muhurire nguragia atiriri ng'ombe ino ndi kuoya 50 hena muthuri ungiuma haha ningioka na 30 arokira aruga 33 na mbere he imwe we nawe woka na 50 ndikuoya 50 ni cicio na reke 50 ikare reke ikare ndikumiendia kemetware thukuru uma tondu murimi atwikire wa kunwo moko mutingikinyia ona muiyuria igana uiguria igana tondu ng'ombe no irakuhe iria rihana atia ingikuongerere ngiri 10 wake ngiri nigetha riri turiki oro cio ko ni ukuoya 60 na icio ndirakunengera haha ri oko ni ukuoya ni sawa oko ndukuoya icoke reke thie arimi no marari ma ng'ombe niuma mothe ni ndari njira ukoya
ukoya no kijohere ng'ombe na ngũrwe ĩmwe ndĩgagĩthiĩ kũrĩa thĩna kaigua atĩrĩrĩ ĩkĩrĩkia gũcomoka kũu ũrĩa wa mbere alo hello mwaringana cigana o ũrĩa tũkwarĩtie noguo akĩnjikĩrie 30 ũrĩa tũkwarĩtie getha kinyie 90 nake wendia 150 nake ũrĩa kendia 150 Otha ũcio niĩ nĩguo itamenyaga wathire kũ o mũndũ ahũragia na gwake ũrothiĩ kwendia kĩndũ wĩna thĩna nginya ngari nginya nguo ciaku cia gwĩkĩra nĩ hĩndĩ ũngĩmenya arata aku nĩa nĩguo menyaga na nĩ kĩgũragwo no mathiũrũrũkanaga ũguo magetha nginya mũndũ wa gũkĩgũra na akĩgũre ũru na marĩe kĩndũ hau na marĩe kanyamũ hau nĩngĩona nĩ mũndũ ũtoĩ methe mũndũ nĩgetha ũgũrĩrwo tabanga mũtuĩku na no mekũrĩa kanyamũ hau na hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa magũtengeretie na makumĩte thutha ũrakira ũkamaka ũrakira ũkamaka ona ũkĩigua ũgĩtuĩka atĩ tarĩ wĩna kaũndũ ona karabatara harambĩ nĩigua andũ makĩũria kaya atangĩendia nyũmba kana akĩendie ngari kaya atakĩrĩ nginya thikorwo na ngari wĩragwo nĩendetie ngari kaya ndakĩendie nyũmba rĩu indo icio tagagĩthiĩ nacio igũrũ ndagakĩgũre ngĩ na hĩndĩ ĩyo maũndũ magũtengeretie and those are your circles your friends that's what they do that's exactly what they do. Asante sana. Tagwo Lisbeth the Gushu bado itagwa gunagu yes, a very nice song ya kuabudu Mwenyezi Mungu na kumurahana mawiko make na unduire wake na mauthe make because God is all omnipotent, omnipresent, and all the omnis. Yes. Yeah, he belongs there and is the Almighty. Exactly. Na hinya wa gwika anything else. Yes. Kana na hinya wa gwika anything. Ndirakurita muthenya ungi ndirakura no egocithagia agika uru na agika atia wega tondu agika uru ni nyumurona tareka uru no ni tondu murarona maitho ma umundu ona tareka uru no mogithe mekikaga nigetha agocithie rito riake. Exactly. Asante sana ni rwimbo rwega hwaini wa umuthi ruria ngwiraga hwaini ta wa umuthi ukoragwo hwaini mwega wa gwicokaniriria meciria na weka stock taking. Yes. Even before you sleep. No riku ngigituika maria watinda ugika moru no moka akirokera ruci taru kuria gwatinda maundu maria magitinda maithurano. It's so sad by the way. Especially na ukomena na ukasipul kabondo ni kapondo na kuo guo nguona go thakame na mundu ho mutungu kurutetwo guo tuka no muonire we ndimuonire na tuega na ugane chief gun akugite ugewe ne chief gun ona guigire ndikuhurwo nginyoka guo ndore unaguo ona ndaba ndona bici cia mbere horo wa ithurano uri kajugurui kamwingi muno riu ndwamba gwitikia kiria waigua riu thutha-ini rio njokire kuona riu kuria kuhuragirwo ne chokire kugate akona no baba dogo no baba dogo ukaima uko baba dogo gathiokera we na ndate ndo gikorwo chief gun we na ndate ndore ndo ikorwo ihindo ko we no contract go we the magoons the goons. Yes, akorwo but it's a very sad situation. No, it is very sad. It is a very very sad situation. Especially when it comes to maundu tamacio tuonire muthenya wa umuthi ngidacoka ndaigua ati nginya na guku mena Narok ndaigua ati anga ona Kimskit anga ni cia sinu njiguita maundu ma muthemba ucio guku mitandao-ini ndwirikirio haha maundu maria ndirakigua no tugakiuga atiriri uri ukuhota ri magithiti ukuhota no ukuhota gutigikorwo na hotani ri ihinda rimwe. Yes. Riu na nikiongeraga ni matters politics so taru ni ndikiota gutuma andu manyite chief gun asa nikiona na ndikiota na siasa tondu siasa nacio itiendaga ukorwo na ri siasa iratumire mundu gwitwo ria auge nobody is immortal.
Deputy President. Agicoka aza mundu gwitwaria Karware. Atunyokeria. Atunyo bodyguard. Ucoke aririkane arauga wone na atumia ana. Wezi atumia cio twagitoma mucoke we nini wewe unasema we. Nasema unaongea aje? Hivi tu withania na thirikari kwa magutunyete kiria. Bodyguards. Withania now. Though it says you have a lot to lose. Yes. No men a lot to lose. So it is politics. Na taru no groro no siasa icio ireka ku. Na ndakira ngona tari just an indication. Yeah, what we are expecting 2027. Yes, we might end up in such a situation. Orakona ate goons ni shira hotheka muno muthi ni guitekangite nginya thakame. Here and there kwe gari cinetwo even as we are speaking. Kwe gari njine kuri andu ahure riu you don't know. I don't know. Na gekorwo icio ni by elections cia korociri na githina kiu giothe. Na ni kundu kuingira na by elections Kenya tutitindanagira. Ona titindanagira ikoragwo uri kuingira ni akuingira ku ni mathuranite. No riu ni kwambiria gucharge andu. Comacharge. And also maybe the social media. Yes. Nayo igakorwo ikifuel maundu maya muno. Social media ri nijuga nayo Dwena ngai akugite wega ati andu ake moraga ni kwa komenya. Social media no gukorwo very very careful. Yes. Nayo. Tondu o mundu okiraga akandika kiria kwenda ni kuri andu maandikaga nigetha ma shape kindu gitagwo narrative. Ni kuri andu tu menda ku arouse emotions. Gatagati-ini ka maundu maria marandika ni kuri andu maandikaga tu nigetha guchocha. How to choche. Eherere. You have to be very careful na maundu maria uragitikia especially marandikwo thiini wake wa social media. Na especially wakinya ni uhoro wa maimirira taru kwi mundu riu na we ekioro ni ambiririe ndani thukire. Ni tondu wa ringi ageria kufuata maundu maria arona guku social media. Na ndimenya ningi niki gituma andu makue na andu na mwihoki mundu ni murume. Ngwaya tari mundu rumirira mundu cio mutioyaine nduri waku mutioyaine ona igwa mundu kiwate ati ni iramira nginya kurika itirameruka mwihoki mundu niki ni murume mundu ni kare amenyete oguo. Yes tiga utidate okiuga ati it's a do or die. Yes, what is a do or die. Rucio by the video no rigeka atia no rikaratha wihoka no utariho because ono ngirora wega ni ati thino no irathiruka na igera cia no ireka atia no irathiruka na igathi kavanite ore ciagirire. The only thing ni ati ringi na ringi tutwikaga emotionally charged. Yes, ni andu aya ati nginya tha ici gutire mundu riu urahota kurekia na ni athuranire no riu ndari arahota kurekia ekirite ugu riu etereire mundu wake uria athurire ati ingire. Idia 2022 ri ithurano gecokerwo ri no kuririkana baria kiria metagwo ati Azimio ni mathiete igoti-ini. Cira wacagwa wawekwo atiri wambikwo no gicoka ugigituo no gwituika ni hoteana andu ri he mundu twacemanirie riu nake na mbere yo ni twatunganite riu nake mbere yo hindi ria kianirirwo rita ria mbere na no kianirirwo rita ria mbere ni kwari na a lot of ku barabara-ini ona itiathiikaga tugiuka hindi no gigika ati gigicokerwo and then I think they were vindicated. Yes, and then I happened to find that man, the same man who was very happy that this administration had won. Yeah, and today he tries to avoid me. I really don't know what happened. Danda mwirire kiugo kiu mwihoki mundu niki ni murume ngimenya ka nikio kimugiaga ka niki gituma ni umoria ni azamanire na gothino wazigo ici he avoids me. Yes, na ndiramutumanire ndiramwira tia ukua maundu mothe personal na kumaiga ngoro-ini na ndiramwira ni ati ni administration ni ino atige kumena ni amene aria mamuhiteirie ni ati andu ti andu tuhitanitie nake ache and that is it when it comes to politics. Yes, na politics where what is a dirty game. Ne ugigwo kwero is a dirty game. Yes, it is a dirty game. Na nikora ona nginya na taru na kuria kire na kou oiguage ngari cia andu ta Seth Panyako ni icinirwo na gukwanga oiguage ngate turaigwa maundu from right, left and center. Yes, no riu after all
tomorrow morning the dust will have settled. The dust will have settled. I'm telling you. Sana the Akorino All Stars. Kina Kambori na kina Bendi. Obedi. Oganagia no kagagia. Rubaro wana mage akwina na kuge guothe matigia hamuico inde tu. How call us in. How ne hatuiganite. Kefusi. Kefusi no. Kefusi. Andoko matara message. Kefusi ke ureke gwire re. Ko gikibage. Ke gwetiendaga itheru. Aza. Ke rwimbo Agushandire rora tori da rora video yaruo. Ona re hathia na hau kebuci-ini. Yale na hau kebuci-ini kana ni maina na ungai. Ono keu kebuci kengehorwo kirabu ri. Ya mundu igwa mundu okero kariga guka ucio ni muthuri waku ni uria hiuria kagoti. Akona oete kuguru kumwambiririkiite ugathiururuka 360. Ogari ogo master uria break irakinya uria irakinya gari ugatiri mundu ucio awethi ucio aruta ha tona kwa andu me makinya kwa andu me makinya na mari akuru mundu ucio aruga mari koja ntana kuria kiria ri Ndwena gukwa andu ni makoragwo me very reserved. Warikia gugicoka riu wagiuka na guku Nairobi riu ni ukiendaga kindu gitagwo kuonekana ati we reserved kind of ntakihe kirathi we nakio henaga class we nako ta kwigarika tari undu mumuru tari undu wa ati wathie dance floor ni tari kuhitio rahitia tareke gwire no na andu amwe wonaga guku ungirwo gicagi-ini kwao wirwo uhoro wao ri history yao you be surprised. Yes, no karigagwo what really happened no na hori tajira atiriri we manager wa branch ya Ruiro ya bengi ni ugukiina nigite murithia wa ng'ombe na kambuti kuria kanyua bora oria ciakago aza na niramenya okukuhota gukorwo kwina umwe wa aruti andu aria makikurorete iguru. No, even on events event ono tani ukarora wone ona hinde kugituika tariu mundu tacege wa kanji twari horo wa mabiuri we ni umwe wega na no nginya makinya make dance floor mothe na to no korwo Saturday no ni agetwo ri aumire haria nigetha akehingure dance floor ri ndukona yes ni uguo tu mastairo maria ruta kwa kabada ndagakorwo namo aza reservations you know ne harire kirathi ke maundu maingi muno gikuhingagira ono tongoria tondu na ni uririkanagio we maundu wekaga kona mundu okakweherera no ririkane uri munene no chairman wito uraina ta memba oethi goikara haria aitempo ugakenyitanĩrio mũno magũrũ maku mainaino tiguo yes maheo utoroigua karwĩmbo kau nĩko ka favorite gaku exactly yes tarĩu rĩ ona kwĩna andũ hihi ona wanakora mũndũ nĩ agwĩta gwake agwĩta gwake na hathi yake gĩkĩro gĩake nĩ agwĩta wathiĩ gwake mũkarĩkania kana hihi mũgaikarania nĩ mũkũrĩanagĩra hena athuri angĩ ta atatũ ũguo kanana kĩndũ gĩgakĩrehwo hau ũkona njua nĩ akomera metha nĩ gwake no na gũkũ nja yes you've never tondũ wa kĩndũ gĩtagwo class class no nginya he ure wagwo kwipoti ri ndirakwira nginya guku irabu-ini ici wonaga andu makiingira kwi andu mangiruta mastairo hahuke umake but you'll never know ndukamenya tondu wa class tondu rakicoka kaigwa manager ucio ni manager wa kire Safaricom ni urugamirire M-Pesa yothe thi ngima no rwimbo ruria rwahuru araruigwa muto-ini rukiina atwaranite na ruo gutwarana urona areko kire makinya mothe ni aramaruta no riu kirathi gikamwira ndungiumira haria floor ona gukire andu by the way they will tell you because people they do a lot yes taru wena nyina ri kwa ngari akoro nyumba rende ciana itari kou ni mukuruta mastairo mwathi mugekira dim light mwacoka mugekira karwimbo kega karunyimbo ni gukutwarutie mundu ngituria ri tire mundu uraturia ndio niguo menya mutumia aku ndio
Na rũĩ makia mama kuinia njohero peke. Na Mutumia. No rĩu rĩrĩa moimĩra na gũkũ rĩ. No mũkamũrica mwĩcokanĩrĩrie. Mũkaigua mũkarikana ũrĩa mũkendete mũrĩ inyuĩ nĩ ka favorite kanyu mũrĩ inyuĩ rĩ. No na gũkũ ũguo tondũ ti ũrona na class. There are people they have got nothing to lose. Yes. Wanyita. And they have no class now to keep. It is for them now to enjoy. Yes. Nĩ ũhoro wa kwenjoy ona ti kirathi. Yes. Mũthiaga na gũkũ rwĩmbo rwekĩrwo rĩ. Mũthuri mũgũikaranĩtie nake hau kana mama wanyu rĩ. Ũkaigua horithia rwekĩga. Rũrũ tingĩ rĩrathi. Athi ũguo. Being a Kikuyu, yes. Oh, yes. No, yeah, Moko agĩthiĩ dance floor abe ekaruhĩka hũragwo gakwasha in the styles citonye rĩu icomoke rĩu cicomoke ũrĩa kwagĩrĩire karuhĩ no nginya kahũrwo woigua nĩ ahũra karuhĩ ũguo basi ũkamenya rĩu nĩ dance floor rĩu kuma kũu ũrĩonaga akĩhiũria tarĩ thaa mũtĩ wa thaa athiũrũrũkĩte ũguo ũkaigua ũrĩa nĩ mama wanyu no nake rĩ he has got nothing to lose. Yes. Ando ko ne mamoe. Ni ko enjoy we arrange pure enjoyment. He is known. Ate gutire ona andu makiuragia. Makoria kai goko na runga ni atari ku. Rwĩmbo rwahũrwo kweri ikarĩte othi. Yes. Rĩu karwa hihi nĩo me nyũmba. Nĩ ngũrigĩtwo. Tondũ ũcio akoragwo harĩa. Akĩũĩkaine. Koragwo harĩa. Yes. No gũkũ andũ makoragwo mahingĩrĩirie mastairũ tondũ rĩu rĩ. Wĩ mũhũri wa ngobu. Karwa. Rwĩmbo arĩa mbere. Karuta stairũ. Ndĩrenda kumĩra. Cia gũikia nginya magũrũ ũguo. Ũraikia magũrũ na gũkũ ũguo stairũ. Ndũrĩa ũinire nĩ harĩ gakĩrathi gakoragwo keho na andũ acio by the way ona arĩa magĩkoragwo me very much outgoing nĩ makoragwo na handlers rĩu acio nĩ karwĩmbo atĩ gekĩrwo rĩu karwĩmbo rĩu karĩa kangĩkĩrwo rĩu wona mũthuri ũcio arũgama tu aragũthithio kũgũrũ thĩ na nĩerwo arũgame oke ũkaigua atĩ na athuri aratake moke matũhingũrĩre floor moke mahingũre atĩ wazee the age mate Mr. Katta the age mates nĩo tũreta rĩu moke mekĩrĩrwo rwĩmbo and him also let him come mwathiĩ harĩa rĩu mũrũgamĩrĩre ũkĩrai kana ũkaigua okay fine nĩ tũkwenda he group ĩngĩ tũkwendaga group ya CMA the CMA group the CMA group nĩ moke makĩambia kũrũgama ucio nocio moke haha mbere moke haha mbere magekĩrĩrwo rwĩmbo rũrĩa rwa mũndũ wĩtagwo warĩ wakwa kairĩtu warĩ wakwa amainanya gũthiĩ marahũrithia magũrũ ũguo tu kũhũrithia magũrũ tu no me bypass rĩ mathiũrũrũka ũkaigua ta kwĩna beni nĩ rũhuho rũrĩa marathiĩ matigĩte gũthiũrũrũka no tondũ rĩu me group-inĩ na nĩ group ya kanitha na nĩ mekĩrĩrwo kwanza MC nĩ very categorical arenda mekĩrĩrwo rwĩmbo rwa dance nĩ arauga gũkũ tũrĩ we are very free taya kwanja kĩrĩa rĩ at PCA rĩ metagwo atĩ athuri acio PCMF acio nao nĩ matũkohirie no nĩ twĩmoka na gũkũ maruta magoti maiga magoti thĩ acio na tairĩ mũndũ abererekete ũguo ũrigagwo kanĩo na kũina ta maracimba ndĩra thĩna okorwo wĩkĩ watongoretio nĩ mwarimũ gathu na nĩ rwĩmbo nĩ rwega rũtirĩ boundaries no naho rĩ rĩu nĩ harĩ aho nĩ hararingana nĩ ha tarĩu athuri ta icio tarĩu mumĩte haha mũgathiĩ kũndũ ta Naikuru kana mũgathiĩ kũndũ ta Mombatha kana kũrĩa kũngĩ mwĩ ngurubu ĩyo gũtirĩ ũndũ rĩu mũtangĩka no gwakinya atĩ tuge atĩ nĩ ta gũkũ kũndũ kũrĩngĩ kwĩna atumia anyu andũ maramũmenya kana aruti a wĩra then you become reserved kind of no nginya ũtuĩke reserved kind of ndũngĩruta ningĩ mastairũ mangĩ mbere ya aruti aku a wĩra wacoka gĩtĩ-inĩ mwaikaranĩria na mũtumia waku ũkaigua kũria nĩ ngoma ũkoragwo rĩu nĩ mauinaga atĩa mbere ya andũ rĩu nĩ stairũ icio nakũ icio kũinaga ũrĩ werorera ũkareka ũndũ nĩ mũndũ ũkerorera ũrĩa wũinaga mũndũ na no gũcambithia mũndũ hau ũkĩhiũria na mũndũ aramenya kĩrĩa ũrahiũria
Ayo kamenya ligi nduka dance bro ndukanagira kumbe uinaga uru guo na mundu akidance mundu onaginya mathiaga offbeat othe mundu akoragwo aigua akina wega gwire kaundu gutire macindano maguo gukorwo ho mako dance aca tondu gutire fashion formula uguo uinaga we ukoragwo we namba imwe uguo uinaga number 1 no kuri andu muthuri moraga mundu uraga ikinya muno akoragwo we namba imwe na iguaga beat arera akoragwo we number 1 na style yo style itagwo ya kwa gutwarana na beat lewe na kwa gutwarana nake na beat lewe is number 1 yes tondu maundu ma kuyuria mwiri waku na ni waku yes na gutire mundu ungitawe na ithe tigukigo koragwo uri namba imwe yes gutire mundu hana tawe aca ndukana henio ni mundu na gutire formula iritwa ati rwimbo rubataire kuinwo ati wambiririe na kuguru guku kana na guku kana ikinya ni riri no riu ni ukionaga riu ndungikihota gukiruta mastairo maria wakiruta wi gicagi ondu riu we nawe niwe munene wa Media Max yes ruhonge rwa wendia ndugithie ninja haria mbere ngina aria me kuu ni marona hena biacara mungihura yes ro nginya urute to style rutu turutagwo ni andu acio metagwo executives yes the CEOs chona nao riria mathie guku iguaga riu nao ni guku high end yes hotels riu kaigwa ni mekirwo riu turimbo tuhuthu acio mathikagiria nyamu iria ciitagwo jazz maika ati andu me haria maramainira o maikaire othe maikaire thi na rwimbo rutiukagiririo nduri ndie ndaigwa mundu ati mundu ucio atamburikanite muno na ku dance jazz aca ndie ndaigwa riu ni guikara thi karwimbo gekirwo haria measured nao me haha ringi ni marikia kuria no coka ukona makigeithania uria maiguite that guy is good that guy is good our instrumental when he's performing again he performs every Saturday here every Saturday or Saturday sio mathia uigwa ni Wednesday weekend every Thursday he is performing here every Thursday the guy is so good he's playing the saxophone well. Yeah. I'll be here next Saturday. I'm coming. Next you book for us this trip again. Yeah, book for us this trip again. You know, when I utonete Joyce wa mama wakeru. Okay, Yuria ogataho maisi ade. Nale na instrumento tu. Otire modo ora atire ciugo. Aca. Oguo tu 30 minutes. Na ni arekia wira wake. 30 minutes modo ucio akarihwo. Agathie. Kero ni wa ucokagia stage na kihato kiria kiata ku wa ucokagia stage. Mbeca irio kurihitie itithirite na kuma stage na kuyurite andu floor. Na uindete mathaa mana. Irete mathaa gukora ina ndaika thate mundu cia goka makahinga indo ciao na magathie 30 minutes oro gathie kana 1 hour yes ithiete muno 1 hour kuhura turwimbo hau kugambia nyamu yo no igire ringi andu acia kuhura mogire the next song we are introducing was done by Agao agamwaka uriku marito tamenya enjoy oguo tu ukona the merore bakirete kiura gutire inegeni okaigwa atire kiugo no me guthikirio bathikirio guys ali kiaru ukaigwa mahura ukaigwa thank you na makiu mama ni kugeithania ati that was a wonderful act performance that's a wonderful performance nani alitro we ukiumba gwa keru ngongo ukora wogitoga othiginire t-shirt kana t-shirt ya ihoga ihugire riu ni kumero matondu kwina urugari ungi muingi pio getwo Mansaimo mwana kurere katiri
no mwana kurugucia no yoka akakiria toro ni ariganira muno no ndahutiire tario ni nani njitagwo Katta na toka kuhomoka chokera ringi matina igua ni maiguite no mundu ngikwenda kuigua ni kuhinyite chokera ringi mundu neterere ikaraho mitambo ni kugo na njitagwo ora kani nyina wanja je guku akayama ukiria ndi ndona ni ararorwo ni ri ni andu amakimwendaga tondu tutike turari u no kurigwo delivery oti wira wa moko make delivery ngioneka ko mweri ta ici otigero take mweri 27 ngoko ona twanga andu a UN ngoko na arucia cia kuhihio no she is eating well mweri 27 no babu angimenya kira muthoni ari ari uri no amenya guka Nairobi ni undu gwari kabogumirire gicame gutiri indo cia muthemba gutiri onu buriganitie na mutito na njogu ade igwa muraigura ate ranjia kwenda kule chicken tikka chicken tikka with french fries no ngumira muranga ndungera kindu ta muranga guo mwenyewe ndungigwa chicken tikka with french fries na korosro akakorosro ala chips na salad ena yogurt wajane kwenda mbere mwana wake ora aikarite ga Nairobi na we kumera na guku we no kwega tiriri kumera na guku we mucie ndukana hikiririe mwana waku rekereka akemumire taru kwandikirwo radio cia county ri nginuka kuria muci na gakua andu magithie wira Wewe kule county radio cia community community radios ona icio ona muranga ukire nyingi muno no they are very many yes they are very many riu take imagine yes atene kuari na ko ati mundu ati urarora kira nake egukuite araria egukuite kuma muci akire ukona no githeri ukona kundu gugutire no tigaru na thukuru mano wana mwana ene wa kuma kule Kairo ero ni delivery aria irio cirehetwo na ngari niko cia na aria cia gatuka ke aria aza aria ate kahwa athi wega no the trend is nice no that trend is good no doke yume baitu ona cio karia atiriri brain ye mutwe na we na kigo kia muizo brain ye mutwe ndirida te mundu ai ati aria ugwiciria nada tonde nwaria wahuna tondu au no gwiciria nada na brain ye mutwe na no we na kigo kia muizo nawe ndio onyitete rurigi okay ndathi ndiriaga mutegi Kera thini reka atia na kana egukayuria ati how did I get here asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansaimo na Katta na muthoni ukana irio ndaririkana riri umuthi ni kwenda kuhe uhoro wa sometimes how these girls behaves and I'm talking about them. Yes. Yeah. How they behave. You know, rĩngĩ na rĩngĩ no mũkĩtanie na nginya nyina wa ciana na acoke agĩkwĩra nĩ akuohera tiguo nĩ ũndũ ũrĩa mũrakĩtanĩtie na uge nĩgetha because you want to make up. Yes. Ũicirio mũtware out nĩgetha agĩthiĩ akĩrume kanyamu na ũkamũria wega ũkamũria rĩu rĩ si pengine twende out akwĩra ama niene nĩkũbaie something kamũkĩmwĩra is very much okay. Yes. Nĩguo agũkwĩra is very much okay. No wĩke atĩa no tũgĩthiĩ mũgathiĩ ũkamũtwara rĩngĩ joint thaka mũno rĩngĩ garden nĩ wakĩona mũirĩtu wa Gedeni rĩ makĩendagia rĩ magoka anyita akinyitĩte menu kana hoteli ĩrĩa wa mũtwara mũkaigĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo kĩ menu anyita caigĩrĩrwo metha-inĩ gũthiaga atĩa nĩ mũheagwo ga time kana mũkamba kũũrio atĩrĩrĩ kana he kĩndũ kĩngĩ
Gienda a drink munyuage mbere ya muondete yes o mugithiaga ki through menu tondu nake wita ndangikirugama hau no kona guku kianda ni marugamaga gugieterera kana okoro ni getha okondura onda kindu ete munene metia mai mayu mandimu etha muruto mukiumio rĩu mwenake nĩ ũmũtwarire na ikarire thĩ na nĩ etekerire nĩ okire wanyita akarora menu wanyita akarora menu agacoka thimũ-inĩ rĩu yogeciria nĩ ekatia nĩ amenya kĩrĩa kũrĩa nĩgetha nawe rĩu ũgĩthiĩ through rĩu we nawe rĩ tondũ nĩ mũtumia waku kana your girlfriend rĩ mũirĩtu ũrĩa wa gũkĩendio karĩ wakĩmwĩra niĩ ngwenda ribs ici cia kĩrĩa pork ribs na ciũke na roast tiguo kana igĩũke na kamũcere kana kĩrĩa kĩngĩ na tũnyeni twakĩ to greens twa kando wakĩmwerethera ũguo rĩu na githĩ ndegũgĩthonga harĩ ũyũ waku akamũria na wewe madam akamwĩra we ngoja tu nitakuita thĩna wako rĩki rĩu nĩ waguo ũtwĩre nĩwe ũikaranĩtie nao mũno no I have experienced that every other time you are getting it at the way because there is somewhere along the way you feel that you need to make up to her no anyita nigetha ona muthie mugie ihinda riu ni mwaiguana ni murahitanĩtie muthie mũrĩanĩre ranji mugiteretangaga kana okoti ũguo rĩ ũgagĩkĩra nginya ngũkũ nĩ kũrĩ andũ mekĩraga nginya ngũkũ tondũ he handũ hangĩ rĩu ũkĩũĩ ũhũraga thimũ ũkahũra thimũ kana kanyama ũkahũra thimũ gakorwo getiarĩ no anyita agoka gaikara thĩ nyama ĩkarehwo agathambio moko wanyita arĩkia gũthambio moko rĩ akamba agacoka thimũ-inĩ na guoko kũmwe na nyama wĩkĩrĩte kilo na nuthu tondũ nĩ wĩna ngari ya 3/4 na we nĩ ĩngĩ ndĩtiguo ũgacoka ũkona oya toothpick wanyita thimũ-inĩ na guoko left gwĩ thimũ-inĩ akoya toothpick agatheca kamwe akarĩa agatheca kangĩ akarĩa akaiga toothpick thĩ agathiĩ na mbere na thimũ tikitoko ukamuria ndũkĩambe ũkĩrĩe akwĩra ebu imagine hata sijiski na haki nimeweka hii nyama yote ndio tukule mimi na wewe. Mimi nimefika tu hapa nikasikia tu spirit yangu imeenda down. Na si tuliongea hizo story na tuzimezilisha. Si hizo story. Ni spirit tu. Ai, sasa na usiku. Wewe kwanza ibukula, mimi sitaki mambo mingi. Aya, ni sawa basi tufungiwe basi tuende sababu nilikuwa nataka tukule tu hapa. Aya, tufungiwe tuende. Hutaki kukula? Mimi nilikuwa nataka wewe ndio hata unaona nilipiga order sababu nilikuwa nataka tupate ikiwa tayari. Aya, hebu muoneni huyu. Sasa vitu tulimalizia huko mnaleta huku. Na ndo tunaenda mzoka leo. Okara wedia ekogwe utohere ici wega na tukine wina kakaria bag wikira kakaria bag-ini lakini ndukohe ngima ngima nduko ngima ikiria igucia guku ndoigwa uhiu eta mutwe haya nigukinywa kindu maybe kawain wanipatie maji moto tu na ndimu. Utaki hata wine? Sitaki. Siku na ile kawaini yenye unasemanga unapenda. Lakini saa hii sikunywe moja. Sasa toyo karaji ya gweka atia. Sasa nini? Wewe tumekuja umekuwa kwa simu throughout. Si nimekuja si have come. Ni sawa lakini umekuwa kwa simu kutoka wakati tulifika hapa umekuwa kwa simu throughout. Sasa you want to create a scene. Si scene lakini nauliza jekeria kinyama kilo 8 nigetha tulie warumana gatoothpick just imagine ni madharau. Si madharau. Si nikitoka kwa hao nilikuwa na feel kama naweza kula. Nimefika hapa nikasikia na nikakuuliza tukule kuku ama tukule nyama ukasema unataka ile kama ile kanyama. Si ndio hiyo. Sasa mtu akifika hapa alafu asikia ajisikia alafu wewe unapendaga kufoshisho sana wewe. Mondo de monera nikariga kwa gutiritia ati yawe. Agikorwo ri uginya ndukwenda waini ndukwenda gya kuria ndukwenda onaki nitukioherwo tukiinuke. Wewe kuja. Ebu nilete nusu ya Black Label hapo.
girĩtie we ũgeretie atiriri niko make tap na kwanza wekira kiria uikanya makara tondu mwari tahu akigola gathondeka go wega nigokire ethimo ine throughout wathie kwaria gakura urenda kurea gicajama uiwa kwira atiriri si kama nakuudhi tu ache mimi niende. Takuacha tu wewe kwacha ukikunywa mapombe zako mimi niende. Wewe ache tu ukikunywa pombe zako mimi niende. Nitaenda tu. Nitaitisha tu taxi hapa. Si ndio? Si lazima. Nitaenda utanipata home. Si ndio utanipata tu home. Yes, mimi sijakasirika, wewe umeanza kuleta story. Mimi wacha niende home. Ndio heri. Aigo adampe para ikoro irapata maita ngirie mwe ikoro kaka uraigo tonge mimeria. Umeretia batotigitie rurimi. Oregwa mutweri uri ohiuhite ri mundu angi ugaturumithie thigara ogwo no kumundenge munda temperature 140 ya mutwe ginya nyame ogire oho yothe tondu na ginya riu ni appetite ni kurire njira arumia tiriri tigai na maundu macio yes we tiga ni uguthie kwa ibikira na ku mundu cia gikwira ni akuohera muhe mieri ingiri mutaumagaranĩtie mutathiete ku ndakoragwo akuoheire akoragwo akuohetie one mahitia macio magicokera akoragwo akirite oro uguo etereire kandu kanini tukangimururumia aruruma menya ningi ni yakura hakire bata uriku ndumuhe mieri ingi ta iri ningi mieri ugituria mundu mikawa-ini no kihitagia ho museveri other time abande stuera ogo motoria mekawa irio ke muthaithagira ku ari mbia irahuthika ari mbeca irahe na ni urona nita kwenda arenda gucitanga akwirira mucie ndi akuohera mucie ri we umagara thie witie gathuri ikarathi koke kahora umoinukire wica na muthie mwaria tha icio gikigwa ara taro boka iguru kamwe na ithero jerire ni ujoheire kogujo hagira utajoheire amondo hagira mondo ningi akiohoraga ano basio ba tidoke gemia gemia doi na some of these people will do that yes exactly that no ni kuri ari mno makenaga muno ona makenaga muno hitetie tondu ndio nuko matwara auti na kwaje ona gakwira we au uri arenda na akwenda ona ni kwa kwenda na ni kwarenda ni getha kuohere yes lakini kuna hawa aya magoro mahana ri aya ni oru ni ithuke ire icikaraga igithundukaga o atema igathunduka